Thutha wa Akenya kwĩyumĩria na njĩra nene mũthenya wa Kiumia na gwĩkinyia mũciĩ gwa kamwana gaka mũrona haha, karĩa koĩkaine ta Karuma Boy, karĩa gakoretwo gagĩteithĩrĩria baba wao ũrĩa ũkoretwo mũrwaru mũrimũ wa stroke thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Rĩu Akenya nĩ magĩkorirwo magĩbanga na makĩyumĩria na njĩra nene magĩkĩonia wendo bamĩrĩ ĩno na magĩgĩkorwo magĩteithĩrĩria harĩa mangĩahotire, kuona bamĩrĩ ĩno nĩ andũ me thĩ mũno na koguo nĩ mabataraga ũteithio. Rĩu thutha wa mau mothe Bishop Ben nĩ agĩkorirwo akĩaranĩria na njĩra ya thimũ hĩndĩ ya igongona rĩu, na agĩkorwo akĩrĩra atĩ onake nĩ egũ take part ya gũteithĩrĩria kamwana gaka, na nĩma nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona ashirika ake a JCM onao marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa andũ arĩa mekinyĩtie mũciĩ gwa kamwana gaka. Na rĩu mũthenya wa ira Bishop Ben nĩ aragĩkorirwo agĩcemania na kamwana gaka, aragĩkorwo agĩgekĩra shopping, na mũthenya wa Kiumia aragĩkorwo akĩarĩka andũ othe magagĩkorwo magĩkinya kũrĩa headquarters cia JCM nĩgetha igongona rĩa gũgĩcokia ngatho rĩkorwo rĩgĩkĩka mwena ũcio. Mwĩroreri wakwa ũkũnjĩtĩkĩria ngũtigĩre ka video kau haha ka Bishop Ben na kamwana gaka, na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Enjoy. Bishop nĩ eka ũndũ wa bata mũno, Ngai akũrathime. Ti ũndũ mũhũthũ. Ningĩagũra kĩea. Ũndũ ti ũndũ mũhũthũ. Na mimi nimepewa zawadi. Sisi ruka isiweke hivi. Yake hii nikuenda ilienda alikuwa nayo. Da agire tiko tunyo da tunyiro. Rĩu aranegera kĩgĩkĩirũ. Rĩu ndikĩno. Kazi kubwa. Naona nimeona mimi nikaongezewa. Unaona leo askofu ile yake awaruta. Unaitwa Ngai atuteithie tuhote kumunyiterera. Tiga. Agitije tiga hano kirendo. Ama balia. Ini. Ndio Ngai. Ndio ngia kwejika kamwe meni. Tuhote kumunyiterera. Ya muri atiriri kanitha-ini. Niĩ Ngai nĩ andũgirie level ya kũheana kĩndũ gĩkandura. Na ũngĩheana kiu gĩa gũtura nĩkĩo ũrathimagwo mũno. Rĩu ta nĩ gĩkĩ okay ndiraturwo, but the spending will craft a blessing from God. Onokorwo thĩngĩti ũmũthĩ my generation nĩ no ĩkahe. There is a blessing you have provoked. My generation nĩ ĩkahe. Every good deed is a treasure. Yeah. Ũndũ wothe mwega ũkoragwo wĩ treasure. Rumano wake na nĩgetha rĩu nake Karuma rĩ, rĩrĩa Ngai akamũrathima mũno tondũ nĩ ekũgĩa indo mũno rĩ, nake akagwatia arĩa angĩ. That is it. Rĩu nĩ ndamũbundithia compassion nĩgetha nake akamĩkinyĩria andũ angĩ. Karuma, I know nilikwambia kukaa na mzazi, kukaa na baba ndiye mwenye baraka. Sasa unaona umekaa na baba yako ameachilia baraka. Unafikiri kuvaa nguo mpya mwezi mzima ni mchezo? Ati mwezi mzima unaweza vaa nguo Monday, Tuesday, Wednesday mpaka mwezi mzima na viatu bila kurudia unayo thele wega na kana fathi ukahura fathi. Sasa hiyo jina Karuma ujue ni hold name, ni household name. Sasa uitunze hiyo, itakusaidia sana, lakini sana hata sio jina, like the action. Yale matendo ulifanyia baba yako hivi, haya ndio mavuno. Mimi tulikana na baba yangu, lakini wakati alifariki aliniachia baraka mingi sana. Sasa wewe ni mzuri, baraka zinaanza kukuja kama uko uhai. So anaona, anasema kama kuna maombi alikuwa anakuombea Mungu akusaidie, sasa roho yake inafurahi. Roho yake rake na muno ukirathimo muoyo. Naona mzee jone kona. Yakona muthe. Muthe jone kona. Muthe nĩ ekũhona. Muthe gocoka no biũ. Twamwĩgetera ũguo tũmũrore na maitho merĩ. Ndagĩtarĩ wa njĩra eco therapy. Ĩrĩa rĩu yagĩrĩire wega biũ. Itakuwa sawa. So tumepanga na Mofam, nĩtũkuona ũrĩa gũgũthiĩ.